Nĩ gĩcigo-inĩ kĩa Magadi kaunti-inĩ ya KAJIADO kĩrĩa gũkoragwo kĩo kũngĩgirithanio na kĩganda gĩa Tata Chemicals kĩrĩa kĩenjaga na gũthondeka soda ash ĩrĩa ĩhũthĩkaga harĩ ũthondeki wa indo ta ICICIO, ngirathi, mathabuni gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ nyingĩ. Ĩndĩ rĩu moguni marĩa maumanaga na kĩganda gĩkĩ marĩ hatĩka-inĩ ya gũkinya mũthia kumana na mũkana wa thirikari ya kaunti ya KAJIADO ya gũkĩhinga rĩu thirikari ĩno ĩkiuga Tata Chemicals ĩrĩ na thirĩ wa marĩhi ma tĩri kana land rates ma mũigana wa ciringi mbirioni 10 cia mũgũnda ũrĩa wakĩtwo kĩganda gĩkĩ wa eka 237. The human concern ambayo wanaishi pamoja na hii kampuni ambayo tegemeo lao ni hii kampuni. Ukisema utadisturb kampuni hii inamaanisha ya kwamba una disturb community. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũngĩtie AIKARI HAHU nene kuona magana maingĩ mao mandĩkĩtwo mawĩra kĩganda-inĩ gĩkĩ, rĩu guoya wao ũrĩa atĩ kĩngĩhingwo maũndũ mangĩrũga maceni gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kuona nĩkĩo mwĩhoko mũnene wa gũkinyanĩra kwa ũthii wa na mbere. Ni nani anaumia? Ni kaunti ama ni sisi wenyeji wa hapa ambayo tunaishi na kampuni? Kushauriana mpaka tuwe community wawe, because kwa sababu ni mimi ndio ninaumia, sio kaunti. Mbona hizo negotiation aziji kwa community? Thengia mĩeke ya mawĩra kĩganda gĩkĩ gĩkagiritanio na gũkinyanĩria AIKARI motungata maingĩ, kwĩtũkĩra waki wa mathibitarĩ, mathukuru, ũheani wa maĩ matheru ma kũnyua marĩa marutĩtwo ta kilomita 40 kuma gĩcigo gĩkĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ. Maji ni ya bure. Sawa, shule ni kawaida, sekondari iko, primary iko, na hakuna mtoto ambaye kutoka nje tulishinda watoto wamesoma Magadi. Hii ndio hospitali pekee yake mtu anaweza kufanyiwa x-ray. Kama umevunjika mguu, kama pengine uko na shida ya kifua, hapa tu ndio unafanyiwa. Hii ndio hospitali pekee yake inaweza kufanya upasuaji. Kwa hivyo hii hospitali, hii kampuni kama imefungwa na hii hospitali haiko, wakazi hapa wamekwisha kabisa. Kũringana na ndagĩtarĩ Raymond Bahati ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Magadi ũrĩa onaguo wakĩtwo nĩ kĩganda gĩkĩ, makĩria ya AIKARI 30 nĩo mamũkagĩra motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ harĩ o mũthenya, ũguo kũhingwo gwa kĩganda gĩkĩ na thibitarĩ ũyũ kũngĩkorwo arĩ igũtha inene. Hii hospitali ndio tutasema maisha ya watu wa hapa, manake kutoka Kiserian mpaka hapa hakuna hospitali nyingine ambayo inasaidia kina mama kufungua na operation. Hakuna hospitali ambayo inafungua, iko na maternity ambayo imefunguliwa 24 hours. Kuna health center moja lakini haina stima, kwa hivyo ikifika jioni wanafunga. It's difficult for us to think of the community if we are not there, right? I mean, it's very difficult to envisage a situation where the community is on its own. Ningĩ ũkui wa reri ĩrĩa ĩhũthĩkaga nĩ kĩganda gĩkĩ harĩ ũkui wa mĩrigo nginya gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩa Mombasa ũkagwetwo kũguna AIKARI aingĩ arĩa magunĩkaga na ũkui wa raithi ũkĩringithanio na kũhũthĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ, rĩu AIKARI makĩhoya ngucanio ĩno ya mĩaka mĩingĩ tuithanio. So this is something we do on a daily basis, and community here depends on us for the drinking water. Then we do a lot of bursaries for children. We have about 1,000 bursaries we have done for secondary school. Hadunia Kameme TV, Letora Kone Bataru, wa Mwagi.